Rĩrĩ mũingĩ wa Olkalau ũrethagathaga gũtabania ithurano cia wamũrani mũthenya wa Jumaa na Jumamothi, atongoria a kanjũ ya makanitha yũrĩtie bata wa kũhĩmbĩria thayũ na ũiguano kahinda-inĩ gaka. Rĩtana ritũ nĩ thayũ ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩhunjio na arĩa mararũgama metĩkĩre gũthiĩ na mbere kwa gũkorwo makĩrũmĩrĩra thayũ ũrĩa ũigĩtwo nĩ tondũ thayũ nĩguo kĩndũ kĩa bata mũno. Tũreta andũ othe arĩa magakorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano kĩu matuĩke andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki. Wa mbere arĩa magakorwo magĩthurana mamenye mena haki yao, mena kĩhoto kĩao gĩa gũthurana. Visiwe ndio sababu yetu sisi kutengamana ama sababu ya kulete vurugu ama sababu ya kuleta machafuko ya aina nyingine. No morĩtie atongoria a ndini kwaga gwĩtĩkĩria ũteti wa ũcegeri kana ngayũkano gũtabanĩrio nyũmba-inĩ cia ihoero. Makanitha maheo gĩtĩo, ahunjia mwĩtĩkĩre kũrũgama gatagatĩ, mũtige kũgayanio, tondũ rĩngĩ ihinda ta rĩrĩ nginya kũrĩ andũ mekuma na kũu nja, moke marehere ahunjia mbeca nĩguo magathura mwena ũmwe. Na no mũhaka ũrore ũrĩa ũrathura, ndũtigathurie andũ a gũtũgayania na gũtũ, na, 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 na gũtũcocera gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tuombe pia vile vile Mungu atusaidie aweze kujalia ule kiongozi awe ni kiongozi ambaye sisi tunamtaka. Kahinda-inĩ rĩo kau, atongoria a ndini morĩtie honge cia DCI na IEBC gũtabania ũthuthuria mũkinyanĩru gũgũkũĩrwo kũrĩ na andũ marahĩngĩca aikari na njĩra ya kwendia ibandĩ ciao. No twende kũria andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki nĩo metagwo DCI na andũ a IEBC o moke meke uchunguzi kana moke mathuthurie kana kũrĩ ũguo nĩ ũhoro wa ma kana kũrĩ ibandĩ irendio kana nĩ kũrĩ andũ marakĩrwo mendie ibandĩ ciao nĩ tondũ ũguo nĩguo maheo mbeca. Tũtigetĩkĩre kũgũrwo tondũ tũngĩgũrwo na mbia kĩhoto gitũ nĩ kĩagũrwo na tũtikagĩa na njĩra ya gwĩtetera rũciũ na njĩra ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Ngiribota Inooro TV, njĩtagwo Peter Mwangi.